jikoguo ni undu wa mwathani hamale twajetagwo miri wa Kibathi kana susu wa Nairobi ndutaga wira wa MC Keki Matron ngacokia ngatho muno ndi ha mbere yanyu ni undu wa my bishop atungatĩria othe makoragwo gũkũ na athuri aya mũrĩ abata ngacokia ngatho nĩ tondũ ona rĩrĩa ndokire gũkũ he kĩndũ itarĩ nakĩo gĩtagwo kũheana na kũhetũkĩra bishop kũhetũkĩra kũheana kũrĩa tũheanaga nĩ nyonete Ngai nĩkĩte wega ũmũthĩ nĩguo ndĩrathiĩ kũrugũria rwĩmbo rũu atĩ maũndũ marĩa wĩkaga marĩ mega kana me moru no magakuma thutha ndũngĩhanda mbembe wĩcirio ũkahanda mboco JCM ndiramũrire nĩ ihinda rĩa kũharũkia iratũ kuoha ndigi atumia hoĩ mahoya nĩ marutaga wĩra. God bless you so much. Sukani adaithirie Chokora alinisaidia jana. Chokora alinisaidia. Nĩgetha ndũkague na ũritũ. Niĩ ndoka igongona rĩaku rĩgũconoka ndaconoka tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩtũmaga na nĩ ũthiaga kũndũ kũingĩ na nĩ ũrutaga mbeca ciaku ũkahe andũ. Naguo rĩu niĩ ndoka nĩ ndaconoka mũno na tondũ ndamenya Ngai nĩ ahũthagĩra niĩ as a content ndoya ndagwĩkĩra ũguo ndauga tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na ĩyo nĩyo ma onongeria gwĩkĩra mahũa ĩyo nĩyo ma andũ aingĩ mũno matinoka na itĩ ciuma ũtheri ndekĩra ũguo nĩ ngũmenyaga Ngai no arĩhingũra njĩra. Ta rĩu mũndũ ta Wairimu wa Kĩmani ndangĩagwĩta na andũ angĩ megũka through wathikĩrĩria rĩu ũgũkorwo wĩna maũndũ manene gũkĩra kĩrĩa ona ũngĩaheo nĩ andũ acio wathikĩrĩria na makĩria ma ũguo rĩ we wĩ mũini andũ makũmenya arĩa mũndũ ũtegũkũĩ no egũgwetha. Aigua wa Kĩbathi witũ ndagwĩkĩra hau tondũ nĩ ndĩrakwĩra Cũkũra harĩ mũndũ wahũra thimũ mũbee hau nĩ ahũre kana ikare rĩu he mũndũ ũkwendaga kwa riboti mũrata ũyũ ndanoka tiga kũmaka Ngai nĩ egũka through. Nĩ ngũgũpostira ka post kangĩ hau na nĩ ngwĩkĩra namba yaku mwana witũ. No nĩ nyina mirie ngoro mũno hĩndĩ ĩrĩa ndona post ĩyo ma. Ngai egũcithagia gĩka wega na gĩka ũru. We nawe nĩ wamenya arata acio megũkĩte cikĩenda nĩ ega. Nĩ ega DJ Mũbĩa niĩ nawe mũthuri waku acio angĩ mauma Ruthu wa mamu nĩngũmatarĩte na mũitanamenya. Kwenda kĩama gitũ gĩa swap kiuma na andũ kenda kina don't stop na ũrĩa Ngai Cũkũra andũ acio maima kenda acio mauma kenda rĩu ndweherie DJ na weherie Mũbĩa na weherie pastor na weherie ni mũndũ wa media na weherie mũndũ rauma wa gũstream amu mũndũ ũgũthekagia rĩ ngwĩrĩire tha tondũ we no wĩgwĩtwaragĩra live Preto nĩ kũnyita thimũ na wĩra live Ngai mwathani Ngai no agoka bona itũ Ngai nĩ agoka Dani we nĩ ũranyita thimũ narĩ kũmĩrora mĩrĩ ũigĩte hana wĩra live ngwendaga gũtheka ndona ndatheka rĩ ndahota gũtheka athurie ũcio nĩ kesi aratheka nĩ ũrĩa tuma nao tondũ rĩrĩ Mũbĩa rĩ nĩ ũndũ wa gũconoka rĩ ndũmanire ahũrwo mbica ndĩhithĩte na hau andũ a mũndũ amũhũre mbica tondũ ũkoranga nĩ inamire Mũbĩa rĩ na mũndũ akĩarĩria hau Bruce aigua tondũ nĩ andũ amendagia cai akauma na thirĩ at least mojehererie gĩconoko ati kama siwe baba ingekuwa ati hi my sister na nilifika hapo sana nikatoka saa 10 tuonane mali safi kesho mzigo yako itakupatia. Thank you very much. Nĩndĩracereirwo kũingĩra kũrarĩ na rĩrĩ sasa hawazi Nakwĩra ati thank you few tuonane rũciũ kesho mapema. By the way rũciũ nĩ tũtumũraga nguo cia mali safi kesho muke hiyo nguo mlikuwa mmeona nimevaa ni ya XUK nguo mnaonete njikirite ni ya Mutumba. Hiyo nguo yangu nilikuwa nimevaa ni mtumba ukuje upate nguo kama hiyo ilikuwa nimevaa ya pink ilikuwa mtumba hiyo ilikuwa mali safi. Kuri athia kĩbarũa rũciũ ndĩ kĩbarũa rũcinĩ harĩa athiaga tũkĩendie nguo ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ andũ matiĩbatie kũhũta
naguo Thursday nĩ thiaga Nairobi kwendia maguta. Hũthĩra thimũ yaku wega. Torĩa ũrĩigaga Mũirũrĩ Waithĩra hũthĩra thimũ yaku wega no ĩhote gũkũrĩhĩra mbirũ ciaku. Mũrata hũthĩra thimũ yaku wega yahota gũkũrĩhĩra mbirũ ciaku. Gacathi wĩine rwĩmbo rũu tondũ rĩu wainĩire Mũirũrĩ ahũthĩre kĩga gĩake wega rĩu. Rekei tũhũthĩre thimũ wega. Ona ĩkorwo wĩ hau nĩwendaga gũka nĩwendaga mũndũ wa kũnegena akanegena ũkamũrĩhĩra ũkarĩhĩrwo mbirũ. Andũ arĩa mũrenda kũhamba guest kujeni. Ati mami sawa fiyo. Leo kitu yangu jana pole sana. Ati nilipata na nĩkũranyitanĩte kũrikamatana nĩkũrakamatana kũranyitanire otometie kĩoro no ũhurũke andũ mambia kũrumana kwani huyo mzee wake ni special aje special nini andũ matakĩhanaine eno ni ndingĩmaka ndukamake na ndugathigure nĩwora kidogo kane umasai. Hapana, nilikuwa hapa wewe ndio unapotea. Thank you very much. By the way, I don't know marathi na bena kudumira pesa. Nimeona Cecily, nimemuona watu wenye mmetumia pesa. God bless you. God bless you. Cecily nimeona 1500. God bless you. Nima nikugia nyitana we. Charekei ado manyitirire. Sokora, God bless you. Sokora. Thank you very much. Blessing Cecily. Sisi. Ateithiria kunene muno. Sokora no mwaka ndĩ mũgũrĩra kanyamũ no mwaka arĩ kamataga gacoda gakwa. Sokora na icio ingĩ ũke harĩa kĩrĩa ũke harĩa thamaki. No reke ndĩmwĩre. Niĩ stress iria ndĩ nacio ira ndirĩ ndaona ndĩronire. For my life ndage experience. Guys. Ũrano ũratũmire ngũmenye. Ndirakũra kone ndirarugĩte irio. Tongerathire nginya kũrĩa ngoro irĩ. Ndĩtwana ruga tũgacirĩa. Guys. Njũgũna nĩ mwana wakwa. Njũgũna is like my son. Njũgũna ngũcigana nĩ mwana wakwa wa second born. Ewa Njũgũna. Ũguo ahũthagĩra njĩra nyingĩ mũno akĩenda kũrathima mũndũ. Koguo noguo Ngai arenda arabangĩte kũhane oro ũguo. Na nĩ twakũmenya mũno tondũ niĩ nyambiria gũgũbuata o kĩroko. Ona mũkĩaria maũndũ marĩa mũkwaragia kĩroko ndĩrĩ o haha. Mũnyitete gĩcinga mũno. No Ngai nĩ wa njĩra nyingĩ mũno. Ona niĩ ndĩ mũini. Na nĩkĩo gĩgũtũmaga njigue ndĩ na kaũndũ kau ga kwaria mũno. Gwĩciria mĩonere ya andũ no tofauti. Yes. No Ngai nĩ agũkwambararia na njĩra nene mũno na Ngai nĩ agũtwara haraihu mũno. Nĩ gwetereire ndĩkore meme ngũmakaga. Gũtirĩ ũndũ mũru ũrapostirwo naguo no ũndũ mwega. No harĩa tuonaga breaking news cia Njũgũna tukenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ta rĩu niĩ ndirakũmenyeire hau
Ajore ndira Emo ndororia kaire tuga kacia wera muthuri waku ni murata wakwa na njende tuikare the turie nguku. Nginya ndirathie nginya YouTube gugwetha. Koguo rĩ Ngai nĩ mũnene nĩ ahũthagĩra njĩra nyingĩ mũno. Mwani ndirathekire uria ndirahitagwo ni andu uria ndirahitagwo ni andu a Bruce Spring. Andu a Bruce Spring ni maronete ni ngura na mbeca ni maronete balance ndi kuriha. Nana nĩ agũgwĩkĩra maũndũ. Niĩ ndirĩ ndona ũrĩa ndĩronire, rekei ndĩmwĩre mũndũ athomanagia. Niĩ ndĩragithire ndĩraigua ta ngũgwa ndĩrainainaga nginya rĩrĩa ndĩraturire maru kũhora no kũinaina ndainainaga. Ndakwĩra niĩ njoyaga video na December, I think nĩ December, he mũirĩtu twĩrĩga gũkorwo nake hau launching hau Bruce Spring na ndokeirwo nĩ andũ. Actually nĩ ahete wĩra wa gũthiĩ gũcover event yake na ndiokirwo nĩ andũ. Na andũ arĩa marĩ Bruce Spring hall ya hall ĩrĩa akomborete December yarĩ na andũ 8. Barakĩrĩte na andũ 8 tũtarĩte nginya DJ na niĩ. Koguo we Ngai no arakũhũthĩrĩte na njĩra nene mũno. Ngai no arakũhũthĩrĩte na njĩra nene mũno. Ainũkire akĩrĩra mũtumia ũcio. Koguo ndũgatetie gũkũra. Reke ndĩmwĩre sasa nĩ reke ngwĩre niĩ ndĩramakire wona irio ndĩragũrĩte rĩ anga mwena wa Ngai